Ngucanio cia rũhonge rwa SHA na mathibitarĩ kĩũmbe ma icagi-inĩ na mataũni-inĩ ĩthiĩte o na mbere kũhiũha kũrũmĩrĩra kwĩyoranĩrĩria kwa mathirĩ marĩa rũhonge rwa SHA rũtarĩhĩte mathibitarĩ maya. What we are experiencing now is collapse. We are not even surviving. Na hiyo hiyo maneno ikiendelea hivi, we are doomed. Private sector, faith-based hospitals doomed. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya Rufa Brian Lishenga augĩte rũhonge rwa SHA rũrĩ na thirĩ wa ciringi makĩria ma birioni 30 kũrĩ thibitarĩ ici. So SHA still owes private hospitals 47% of the money raised. It's simple mathematics. If we have generated claims worth 50 billion, just as private hospitals, excluding faith-based hospitals, we are asking for not less than 30 billion Kenya shillings. Rĩu makĩhe rũhonge rwa SHA ihinda rĩa mweri ũmwe ĩkorwo ĩrĩhĩte mathirĩ maya, kwaga ũguo thibitarĩ ici cirũgamie motungata kũrĩ arwaru arĩa marenda kũrĩha na kandi cia SHA. So we are giving all the first 3 weeks of September to the government out of good faith. Beyond that, we will have to explore. Lishenga ahithũrĩtie atĩ thirikari tiyo ĩramataga mũtambo wa SHA, ĩndĩ mũtambo ũyũ wĩhokeirwo kambuni kĩũmbe, mũgarũ na ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkoretwo ĩkiuga. The whole scope of payments is being done by Apeiro. Apeiro is the one that's doing all the payments. They do the verification of claims, everything. All the payments are being done by Apeiro. Verification of claims is being done by Savannah. Savannah is a subcontractee of Apeiro. No mekĩrĩire nganja ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ũkinyanĩria-inĩ wa marĩhi ma SHA, magĩkũĩra mĩtambo ya tene noyo ĩratũmĩka. The system is totally controlled by human beings who determine who gets paid and who doesn't. That is what it is all about. And number two, the database that we were told we were investing so much money about is non existent. Morĩtie ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrũngĩrĩrie rũhonge rwa SHA na ĩrĩhe mathirĩ ithenya-inĩ rĩa kũhagĩkĩra marĩtwa amĩrandũri. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.